Thutha wa kĩama kĩa Jubilee kũbatĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atongoria arĩa mathurirwo nakĩo, President Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie mũcemanio wa gũkĩriũkia kũrĩa augĩte atĩ kĩrakirĩte tondũ kĩrarĩ wĩra. Chama chetu chihai na wataona ya kwamba chama chetu kihai kutokana na yale mipango ambayo tutapanga kutoka siku ya leo. Mogarũrũku-inĩ ma kũrete riri mwerũ mũnini wa president na athiriti make nĩ mahamũrithĩtio thutha wa kũhĩmbĩria kĩama kĩa UDA na iturwa iria maranyitĩrĩire cikabeo andũ mangĩ. That all members of Jubilee party that have openly promoted the policies and or ideologies of other political parties be deemed to have ceased to be members of Jubilee party and be removed from the register of members of Jubilee party. Wanaounga semeni ndio, wanaokataa hamna. Kuna mtu nilifukuza? Wenyewe ndio walijiondoa ama ni mimi niliwaondoa? Sini wenyewe? Sini wenyewe walijiondoa? Wasisimame pahali popote waseme Jubilee imefukuza mtu. Ukijifukuza, jistaki we mwenyewe ni kwa sababu gani ulijifukuza, lakini usiseme kuna wengine ambao wamekufukuza. President Uhuru Kenyatta ni umukanĩtie marakara make igũrũ rĩa uge ũrĩa mũnini wake na athiriti make makoretwo magĩtambia makiuga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩakuire tene. Wanatuambia ya kwamba chama chetu kilikuwa kimekufa, twagojea tu siku ya mazishi. Haya, ni chama gani ambaye ni maiti ambaye imeinua uchumi wa serikali ama wa nchi ya Kenya kutoka trilioni 5 mpaka sasa leo trilioni 11? Ni chama gani hiyo ambaye ni maiti gani inaweza kufanya kazi hiyo? President Uhuru Kenyatta ekuthie na mbere gũtungata ta mũtongoria wa kĩama na egũkorwo na nini makiana aria kwa ihinda rĩrĩ nĩ bamwe na Jimmy Angwenyi, Kinoti Gĩtobu ũrĩa nowe mũtongoria wa mĩbango kĩama-inĩ, Naomi Shaban na Senator wa tene Peter Mositet. Nelson Zuya ekuthie na mbere na gũikarĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, nake mũnini wake nĩ David Mũrathe. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Thutha wa Rafael Tuju gũtiga wĩra ta mwandĩki mũnene wa kĩama, gĩturwa gĩake gĩgũikarĩrwo nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na mũnini wake nĩ mũmbunge wa Cherangani Joshua Kituni. Ile trust ambayo Rais Uhuru Kenyatta alinipatia distinguishes him as a nationalist to the core. Nationalist to the core. Na mimi pia I'm happy that up to today hakuna siku ile ambayo nimemsaliti. Kuna wale ambao wamemsaliti na mnawajua na singependa kuingia hapo. Ningependa kuchukua fursa hii kumrudishia asante sana ndugu yetu mheshimiwa Rafael Tuju, na yangu leo ni kumuomba akubali hata kama anataka kuacha hiyo ya Secretary General, akubali aendelee kuwa kwa neki yetu jameni. Igũrũ rĩa gũcenjia uge wa kĩama, rangi wa ngoikoni ũrĩa ũrarĩ gatagatĩ-inĩ ka rũri rwa ngeithi cierĩ nĩ cirutĩtwo na rũri rwerũ rwa kĩama nĩ rangi mũtune na ndutura ya rangi mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.